Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya, investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000, icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake ũikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ, hũrĩra Barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nishakugai. Ota, ota, go. Kihoti Ũkoragwo theri wakwa, ngoro yakwa yainama, wĩ mũthamaki wa thayũ. Rĩũrĩro rĩakwa rũirigo rwakwa rũrũmu, ũngĩndirigũrĩra baba ingĩtuĩka kĩndũ tũhũ. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ũtahotagwo kĩhoti wa mothe, ndegwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, kwambararia rĩtwa rĩaku. Irĩma no gũthingitha ithingithaga cia kũigua, thĩ nayo yakuna no kũinainainainaga. Ĩ hihi no mũkararia wa ũũgĩ waku Ngai, no ũngĩruma kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩwe. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ũtahotagwo kĩhoti wa mothe, ndegwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, kwambararia rĩtwa rĩaku. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ũtahotagwo kĩhoti wa mothe, ndegwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku, kwambararia rĩtwa rĩaku. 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 Amen, amen, amen. Twagwa nyarĩ-inĩ ciaku, mũthamaki wa tha, ũtũnyite na ũtũtware, tondũ magũrũ-inĩ maku Jesu nĩ marĩ tha nyingĩ. Amen. What a wonderful song. Hebu na tukaombe. Ngai mwega na mwene tha, we ũtũraga na wathanaga magana-inĩ ma mĩaka nĩ twagũtĩa. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda o rĩrĩa rĩothe mwĩroreri witũ arerorera, nĩ tondũ nĩ ũharĩrĩirie metha, na ũharagĩrĩria metha ũkĩmenyaga arĩi meho, na ũkaharĩrĩria kĩrĩa kĩmaheaga appetite na kĩrĩa gĩtangĩmathũkia magego, kĩrĩa gĩtangĩmathũkia spiritual health. Twarĩire metha mũthenya wa ũmũthĩ, tũharĩrĩrie ngoro na meciria maitũ. We open our minds nĩgetha ũtũihũrĩre rwĩga rũgũtũtwara matukũ maingĩ, o ta ũrĩa rwatwarire Elijah matukũ maingĩ nginya gĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Rathima mĩtambo ĩno, rathima mwĩroreri, rathima host, rathima aria, rathima atabarĩri othe, na roho wa Ngai ati control, nĩgetha tũrathimwo twĩ ngwatanĩro nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, thank you so much mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV harĩa hothe ũrerorera ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno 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 tũragũcokeria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũrĩ akenu mũno makĩria nĩ gũkorwo haha hamwe nawe ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwĩrorera wĩ Kenya, wĩ kũrĩa diaspora na ituri ciothe cia thĩ ĩno, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Nĩ tũĩ he maũndũ maingĩ ũkoragwo ũgĩka na ũgacagũra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ o Tuesday ciahanda wega thaa 10. Thengiũ mũno makĩria ndona Regina David nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka mwena Gladys Maina, Beatrice Ndong'o, Beth Ndong'o, Terry Nyakanyaka, Susan Ostegard, Lilian Wauki, Lea Jengana, Kezi Maureen wa Maureen Berg, Essie Jones, Acio amwe nĩ amwe arĩa marĩkĩtie kũmark register ya hwainĩ wa ũmũthĩ. We nĩ ũmakĩte register, ũrerorera wĩ mwena ũrĩkũ? Twĩre hutĩria ũrĩa ũtwĩroragĩra na nĩ ũrona ti mũkinyu nĩgetha akinye, nĩgetha tũcoke twambĩrĩrie. Karũa-inĩ wa Iyego, nĩ ndona nawe nĩ woka, o hamwe na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ. Karibu sana, nĩgetha gũtirĩ ũndũ ũngĩkũhetũka hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩra haha. Ũngĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mahotaga kuona notification on time, angĩkorwo nduonaga notification twaingĩra rĩera-inĩ rĩu, we ũrabatara tũkwĩre ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũkonaga notification on time. Ũngĩthiĩ namba-inĩ ya 0798008008, so make sure nĩ weka ũguo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, na nĩ tũgũkena. Yes, koguo karibu sana wewe ũratwĩrorera, asante sana. Mahinda mega ngũrũkaribisha Reverend Mũrĩithi. Yes. Karibu sana. Nimeshukuru sana. Na nĩ njĩre mwĩrori onake karibu. Nĩguo. Twĩ hamwe nake. Nĩgetha tũrĩa thimo twĩgwatanĩro. Ĩĩ, nyumĩte Rware. Na Rware nĩ kwega mũno mũno makĩria. And before anything, nyambe ngũgeithie mwĩna timu yothe ya Barũthi wa Thayũ. Ĩĩ, twagĩthĩka. And also timu yothe ya Maryland Realtors. Ngeithi nyingĩ mũno. Number one, kuma kũrĩ gavana witũ. So he spoke about my bishop, oh, compassion. Nĩ Dr. Mutahi Kahiga Mwalimu. Ĩĩ, ndĩramuonete nake kiumia kĩu. Ĩĩ, na ndĩramwarĩrie mũno ũhoro wa nyamũ ĩno ya Barũthi wa Thayũ. Na he spoke good things na maũndũ mega mũno makoniĩ what you do. All right, thank you, you never so much. Go unrewarded. Na njĩra ĩyo ũgũkora wĩ Nyĩrĩ, ũgũkora wĩ ruti ĩyo, ũnjĩre ngũtware direct appointment. Na By the way, Saturday ndĩ Nyĩrĩ. Ndũkaigue na thĩna, kana nĩ weekend, njĩra. And I'll make sure you Ndarikana see. ũrĩ mũga gũtagwo, ndarikana he mũndũ rĩrĩ few minutes ago itanaingĩra rĩera-inĩ wakwa ahũrĩra, anjĩra mena kĩrugũrio kĩa mũtharaba. Nyĩrĩ ndiũ nĩ Nyĩrĩ kũ. Rĩu ndĩ wagweta Nyĩrĩ, ndaririkana Nyĩrĩ ga Nyĩrĩ, no ndahota gũkora Nyĩrĩ weekend ĩno ĩroka. So karibu sana. Thank you. Kwĩna ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ ũcio. Ndĩndagĩthĩka mũno. Ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ mũndũ wĩtwo His Excellency David Kinanĩri wa Rũĩ. Ũcio nĩwe Deputy Governor. Deputy Governor. Ĩĩ, nĩkuona na yeye macio mothe nĩ gũkũhinyĩria, no nĩ wega nĩgetha one nĩ ciakinya, nĩgetha okorwo ndekũndũmĩte oigĩre oro haha. He mũthuri wa mũrata wakwa mũno warĩ speaker ya bunge ya Nyĩrĩ wa the very first parliament county assembly. Etagwo mũthuri ti Mwangi Mũgo. Ndikana wa mũĩ. Yes, very much. Ĩĩ, twacemanagia nake harĩa Sarova mũno. Yarĩ mũrata wakwa mũno. Oh, that is so good. Rĩu mĩaka-inĩ ĩyo. Mĩaka-inĩ ĩyo. No rĩu akĩrĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu rĩ, ũngĩmenyana na thamaki, Ngai ndagĩgũtwaraga kũrĩ o. There is also Agnes, ũcio nĩ mwena wa CEC wa Jenda. Esther nĩwe wa Jenda, na kwĩna Agnes nominated MCA. CEC rĩ, no CS county assembly, county. To. CEC nĩo CS county. Ni njonaga CS tarĩ kĩrĩa, tarĩ rũtumo rwa mũndũ athĩnjwo akĩgĩa mwana, no nĩo harĩ kĩro CS na ti wa mĩgũnda. So yes, no rĩu rĩ, arĩa magakorwo me county executive, no arĩa me national-inĩ rĩ, magetwo cabinet secretary. But rĩu nĩ mawakiri, koguo no mauna mawakiri macio. All right. No mawakiri ma county, nĩ ma CS ma county. So that is it. Ngeithi nyingĩ kuma kũndũ gwĩtwo JCM mwena wa Nyĩrĩ. A lot of greetings from my family na ndawendi mwega. Tunawapenda sana, karibuni. Tũrathimwo twĩ ngwatanĩro. All right. Ndoka ndĩ mũhonoku. Amen. Na ndĩrenda ũnjĩre ũrenda kũnjĩra nĩgetha ngwĩre kaũndũ ndacemania nako barabara. Ĩĩ, nĩ ngũkũhe kaũndũ kau. Bata gũtwarana na kĩongo kĩa ũmũthĩ. Ĩĩ, tondũ ndakũbangĩte. Ngai nĩ abangũrire, no no Ngai. Haya. Ĩĩ, kaũndũ ndacemania nako. Ĩĩ, nĩ mũbangi na nĩ mũbangũri. Nĩ mũbangũri woma. Rĩu he kaũndũ anjĩka. No nĩ tũgũcira o kau haha mĩtambo-inĩ. All right. Good. Rĩu rĩ, ndĩkĩrĩ mũndũ ũmwe mũkenu tondũ mũthenya wa ira tũratirihire project ya Naivasha Lake View Gardens. Na mwatiriha mwĩna kĩrathimo. Ĩĩ, na tũra ona in fact ona twera andũ itigarĩte igĩrĩ rĩ, irarĩhirwo tũtakinyĩte flyover. What? Ĩĩ, irarĩhirwo tũtakinyĩte flyover. Ĩĩ. Oh, in fact wa mũico ũrarĩhire akoragwo kũrĩa Switzerland, no e Kenya, koguo arathiĩ magĩra arĩ o Kenya, rĩrĩa aiguire yatigara igĩrĩ araremwo. Aramenya rĩu niĩ reke twaragĩrĩrie. Koguo nĩ wega ndĩmwe itinakinya Nairobi. Ngai arokĩgocwo. Ciragĩthire ũguo njĩra ithuĩ tũrakĩrĩkia project ĩyo, kũu tũtigĩtio gũthiĩ gũcokia ngatho. Haiya. Tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ. Twambagĩrĩria na Ngai Yes. na tũkarĩkia na Ngai. Very Ndonĩkia tũtiheanaga nginya price. Nĩguo. Ona tũthianaga location. That is it. Tutambĩte gũita maguta Ĩĩ. na tũkainvoke rĩtwa rĩa Ngai. Exactly. Nake akarathima andũ. Sure. Thengi mũno. Koguo tũthiaga kũhingũra Ĩĩ. twetereire gũka kwendia rĩ mũkanina. Ũgathira. Ona ĩrĩ nĩguo kũrathire na mbere. Twetereire gũcoka Kũhingũra ti kwendia. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ kũhingũra kwa To anointing. matikũ makĩmenya nĩkĩ. Tũgathiĩ kũhurũka. Ĩĩ. Mũkagũra Ĩĩ. tũgoka gũcokia ngatho. Tũgĩthiĩ kũhingũra ũhoro ũcio tũmere magũre rĩ makarĩkia. Ĩĩ. Rĩu tũtinangagia gĩtũngũrũ Ĩĩ. na nyama nĩ hĩu. Ngwĩciria cia gũtherũkio marĩaga ũgĩrutaga gĩkarangagwo. Ĩĩ. But we thank God. Tondũ wendo witũ. Ĩĩ. Nĩguo. Good. Rĩu niĩ ngũgũkaribisha Ĩĩ. thiĩ na mbiru nyingĩ ndĩrarĩha thaa ici Aha. nĩ ũndũ wa mahinda gũthara mahinda Ĩĩ. tondũ matirĩ mwena witũ. I know that. Tondũ wa mbere producer anjia tũrĩ acerere Ĩĩ. ndiũĩ ũrĩa arenda na ithuĩ. Rĩu rĩ Ngai nĩ Atĩ kũmũteithia. Ithuĩ twatigire twamwĩra Twacererwo rĩ Ĩĩ. agatũbanga. Ngai ĩkũrũgamia riũa. Ngai nĩ arũgamagia O ta ũrĩa riũa. arũgamia itu. Ĩĩ arũgamia itu. Nĩ oro kaũndũ. Na nĩ tũ reke tũthiĩ direct. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gũthara mahinda. Yes. Harũ thutha thayũ. No rĩu tabitha ndũng'ũ itanariganĩrwo Ĩĩ. akorwo harĩa Umoja Na ndirĩ ndĩraingĩra mĩtambo-inĩ. endagia cuma Cuma. Tabix Hardware. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ tũraka rĩ Ĩĩ. arĩa kũnyendera cuma nĩkĩ? Na nĩ endagia- Anyara amenera kĩ? Actually endagia cuma na endagia nginya roka. Ti nginya roka cia kĩ? Roka cia cukuru. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ, agĩkoragwo hau. Ngwĩciria nĩ kũgarũra Nĩ mũrũmĩrĩri wa gĩthomo gĩkĩ gitũ mũno. Na ndĩmwĩra ndehe Nyĩrĩ Ĩĩ. no nĩ twamba twoka na CEO. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩrehe o wega. Kana mũthenya ũcio tũgũka na CEO rĩ onake akorwo ho. Onake akorwo arĩ oho. Ĩĩ. Nĩ ũkaguĩra andũ acio othe nĩgetha ndĩmagaithie kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ ahete Yes. kĩa mwena wa Rware. Nĩguo. Na ndĩmatware nĩgetha makarie na anene. True. And then we'll be blessed together. Ĩĩ. Good. Yes. Rĩu rĩ mũrũ harũthi rĩ ndĩrona nĩwanengera kĩongo kĩ haha Nĩguo. and we shared a bit. Na ũrĩa tũbangĩte kwaria Ĩĩ. Ngai nĩ athogothania Wanjĩra mũkĩra-inĩ waku he kĩndũ mũkĩra-inĩ wakwa na nĩ kwĩbangĩte mũno Ĩĩ. kwaria ũhoro wa gwĩkũra Ĩĩ. na to gwĩkũra na magongona ona gwĩkũra na mĩgambo nĩgetha uge mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ I command my morning nĩ gũkũra first born na nĩ first born ya maciaro ma nda first born ya maciaro ma wĩra first born ya ciugo ciaku rũcinĩ wokĩra the first word ĩgũkorwo ya kwarĩria Ngai ona thimũ ĩngĩrĩra tiga kũmĩoya ũrĩa tũingagĩra ngari tũgĩthiĩ site kana tũgĩthiĩ mũgũnda Ĩĩ. ona ona mũndũ angĩhũra thimũ 10 Ĩĩ. tũkerana horia indo ciothe tũkarenga nginya thimũ ya bata ndũ nĩ ũkĩrenga thimũ ya bata mũno Sure. ũkĩnja gũkorwo nĩ Ngai ũkera mũndũ amba ũrenge hena ĩngĩ ĩraingĩra ya Ngai Ĩĩ. Ĩĩ. ũngĩtĩa Ngai ũguo nĩ kwagĩraga Ĩĩ. nĩ tũkaria ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Nĩguo. ndikũimenja wa topic Sure. niĩ ngĩũka mũthuri ndoka oro wega ndacomoka Nyĩrĩ kĩndũ 2:30. Yes. Hau ithaa he ithaa ngũhũragĩra hau ũguo Ĩĩ. nĩguo ndacomoka Ĩĩ. na ndikũĩ nĩ gũkorwo nginyĩte gũkũ before 4. Sure. Ngai nĩ andathima Ĩĩ. na ndinaingĩra speed iria ciathanĩtwo Ĩĩ. no Ngai wandeithia Nĩguo. no Ngai nĩ atwaraga andũ ake Ĩĩ. rĩu rĩ Yes. ndoka rĩ Ĩĩ. Ngai enda kũnyonia ũndũ ũmwe Kĩndũ ngari ĩyo ĩna speedometer yayo rĩ Ngai nĩ amĩteithĩtie. nĩarehete ũhoti na ũigĩrĩrĩki Ĩĩ, rĩu ndĩngĩtarĩrwo pa kilo wa 1 minute kilometer per hour. Ĩĩ, ndĩngĩtarĩrwo na Ĩtarĩrwo mũtĩ ũcio. three, Nĩ Ĩĩ. yo yo rĩ yo ĩna language yayo yo no ĩtarĩirwo 20 kilometer per hour 1 minute. ĩgĩe na SI unit yayo Ndĩra ngari nene gũkĩra iria ingĩ. Ehe. Ĩhana nyamũ iria cia gĩthaka. Ĩĩ. Kwĩ nyamũ nene gũkĩra iria Gũkĩra iria ingĩ. ingĩ. Kwĩ nyamũ cionekire ciĩ nyamũ gũkĩra iria ingĩ. Eh. Kwĩ ngari Wanyama wote ni sawa lakini wengine ni sawa kuliko wengine. That is it. Kwĩ ngari Eh. ikĩrĩte iria ingĩ. Ikĩo cio na kaũndũ iroiga. Ĩĩ. Nĩ ũngenagia mũno ngũnjĩkĩra hinya onokorwo biũ ndĩkĩrĩ na ũhoti mũingĩ ta yaku no nĩ ũnyũmagĩrĩria. Nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno. Rĩo no ũngĩhingũra kanitha no woya Ũngĩthiĩ speedometer-inĩ rĩ, Eh. no ũkorwo ĩna hinya gũkĩra yakwa. You are a good brother. Nĩ ngenaga mũno. So now Yes. ndoka ndĩhĩkĩte Ĩĩ. ndakinya gacĩra ga kũingĩra rĩ ndikara getagwo mayanja kana manyanja kana Manyanja. manyanja ngĩthiĩ kũingĩra ũguo rĩ Yes. ngari ciakwa nĩ ciahutania na cihutanagia rĩrĩa kũndũ na haraka Ĩĩ. ũngĩkorwo wĩna haraka cikahutania Kwanja rĩrĩa umĩte Nyĩrĩ. Do you know why? Eh. Ngai ndakareka wini wĩna panic ndũgatũre ũgocaga panic tarĩ ya gũteithirie because panic is opposite of faith. Anxiety, panic, fear is opposite of faith. Nĩkĩo wonaga wĩna haraka gũgĩtura nĩgetha Ngai agũtĩmu ũgĩe handabu ũmenye nĩ Ngai ũrutaga wĩra na rĩrĩa wathiĩ kahora ngari ĩteng'eraga kinya mbere ũkarigwo tũgũthiĩ mũcemanio thaa 8 ndakũra thaa 2 mbaithagia na ndagĩka 5 ũkaigua wĩ mũrang'a ũkarigwo ĩhambũka ĩgĩthiĩ ona ĩthiaga ĩkĩra ĩtarĩ andũ ũikaragĩra ĩ iki ĩkauga atĩ nĩ kwagomwo rũgongo nĩ cukuru kana kwahingwo ĩgateng'era kũgĩra andũ rũgongo ĩgathiĩ nayo ĩ wiki nĩgetha ĩgũtware waga wa gwĩka nĩkĩ because you are relaxed. Whenever you relax Ngai nĩakũheaga haste. Whenever you panic Ngai nĩagwĩkagĩra mburoko. Sure. Koguo rĩ Ngai ahũra mburoko nĩgetha ndigoka kũgana mũno ngari kana ũhoti wakwa gũtwarithia kana ng'ane maũndũ maingĩ atĩ hihi niĩ njũkaga niĩ nyuaga ngathi pawa Ngai akuonia ũgũkinya ithaa rĩa Ngai. That's number one ndarani no ũcio tiguo mũndũ ũrĩa mũnene mũno ndoka ndaingĩra rĩ ngĩthiĩ kũingĩra na harĩa njingĩraga ngĩti-inĩ rĩ Ndakinya hona ndĩ mũteng'eri ngwakĩte nginya matawa ngũcinanga matawa ũguo andũ mehehere nyingĩrange. Soja ahinga ngĩti. Kĩhunjio gĩaciarwo. Ũcio soja nĩ kũmaka Nĩ maki. mũgeni. Eh. Ĩĩ nĩ mũgeni kaũndũ. Okay, Acoka- well, ndakorwo ndagera ho Eh. na nĩkĩ niĩ atananjũri na ndĩrauga no mũgeni. Koguo ngwĩciria nĩ kĩhunjio gĩciaragwo. Nĩ ihu rĩa kĩhunjio gĩgũtindĩkaga ngari. Nĩ ũguo mũcerere. Nĩ nao Hĩndĩ ĩyo mũcerere nĩ ũthomithagio topic nyingĩ ona mũno. ngui ya mũciĩ nĩrigagwo tiga ngui cabi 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 cia ngari nĩ ũhihinyaga maita 10 ĩkĩra respond koguo cia mũra waingĩra thĩinĩ wa raka ũkĩhihinya ũũ ndĩraruruma na ĩkaruruma ĩkamba tu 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 kahora. So soja rĩ atonywo nĩ roho itoĩ nĩ ũrĩkũ maita maingĩ tũĩtaga roho wa mũtitũ. Ũrĩa wagwatire ũguo ndiũĩ it is not ti niĩ ndoigĩte ũguo koguo ũhoro ũcio ndũrĩ Bible-inĩ. Tũtiũĩ Tũtiũĩ aminaga atĩa. Anja ndigũtonya na hĩndĩ ĩyo nona nginya ndĩna thanju mĩano ĩ haha. Ona ndangĩhoka. Ndacha hapana. Kwanja ona ngari na tũndũ twĩho bani arigwo mwĩno ndinehana ya mũtungatĩri. Ĩhana Gen Z. Ĩ Gen Z ũyũ ti mũtungatĩri biũ. Nĩ mũndũ ũrĩa kĩũndũ kĩa Gen Z. No korwo nĩ nguo cia mũtungatĩri ũrĩa Gen Z maiyĩte nyamũ ĩrĩa ya bunge. Mace. Ĩĩ. Rĩu no korwo njiyĩte nginya mace ĩno. Anja ndigũtonya. Ndarigwo atĩrĩrĩ na nĩ korwo barũthi haha. Ame ndaigua atĩrĩrĩ wa Jesu agĩa mũtumia. Na nĩ korwo wamenya nĩ ũrakwĩra he maĩ no ũngĩmũhoya arĩ we. Na nĩ korwo wamenya nĩ ũrahingĩrĩria no ũngĩmwĩra ndathima. Haku etirie na maendeleo maku haupituki. Hakuna kupituka. Ndũrahĩtũka. You know Kiswahili is a growing language. Yeah. Hakuna kupituka. Angiria gũtonya. Ndagia gũcaria kĩndũ ingĩmuonia ndara job card ya wĩra anengera ibuku mbairũ ĩtarandĩka rĩu nĩeterere mbairũ ĩngĩcario na hĩndĩ ĩyo ndĩrona thimũ cia Jane. Umefika wapi? Nginya nginya ribaro ndareherwo nginya ya producer nake producer arĩ ta mũndũ wa bengi. Good evening sir. Nĩ ũrĩa bengi nĩguo mũndũ ũkenda gũtahwo. Yes, good evening John. Yes, this, we are calling you from so and so as a pertain to the asset financing nĩgetha ũmenye nĩ ĩragĩrwo. Kuna watu wako hapo kwa gate, wafungulie tu tafadhali. Kuna operation kidogo wanataka ku. Ndaikara hau ndahorera karamu gacario ndambia na hĩndĩ ĩyo ndĩna gakwa guoko no nĩ ndiganĩirwo nĩ kwandĩka na gakwa atĩ ndikahĩtie yani nĩ panic Tondũ nĩ wĩ mũcere Ii, ndatukanĩrwo. Rĩu reke ngwĩre ndarĩkia ndeto yothe nĩgetha ndonye njũke rĩ ndoka rĩ nĩguo Ngai andeithia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo macoira na ndĩrenda kwaria topic ĩtagwo macoira. O mũtũrĩre-inĩ waku o rĩrĩ wathiĩ gũkinya harĩa ũthiaga nĩ harĩ soja gĩthuguhu tũngĩthiĩ njera nĩ kũrĩ soja wa ngĩti-inĩ na angĩ makoragwo gĩthuguhu kanyũmba gakĩtwo kũrĩa igũrũ aigaga ngandi gĩthuguhu ũngĩhĩtia ũgirie kũroga rũgiri ũkumagario nĩ kũhoya escort umagario na rithathi ta 400 ũtuo gĩcungi aigaga gĩthuguhu nĩ kũrĩ andũ ordained from the pits of hell kuma marima-inĩ makwa ngoma maigĩtwo harĩa destiny ĩrĩ nĩgetha magirio gatonya Na na ndĩrĩkia na ndarĩkia kũhunjia Makoragwo ũru mewe hau. na matikona thayũ Nona recire nĩ weno. Ĩĩ. Na hana ritho rĩrĩa gũikĩtie. Rĩrĩa na ndarĩ na thayũ nawe na nginya nĩtũmecete nĩtũhutĩtie nĩ tarĩa mũndũ woraga na nĩgetha wĩtĩkie nĩguo mwathani aciarwo nĩgetha ahonokie mbarĩ ya Isiraeli agĩkora gathuri karĩ na gĩthuguhu getagwo Herode gakiuga ndangĩciarwo na nĩaciarirwo na ndĩrabani matigiragia ihu rĩohwo matingĩtũma ũgĩe na miscarriage yani matigiragia ũthome matigiragia ũnyite ĩ matigiragia ũheo visa kana kĩ ũthiaga kũgirĩrio point of entry umĩte gũkũ na ũkaheo visa gũthiĩ America na ũgakirio no ũkerwo welcome to America wĩ Kenya ũkaingĩra ndege na ũgathiĩ na ũgathiĩ on transit na ũkoima mũkahurũka ũkaingĩra rĩa kerĩ okorwo ndũgũthiĩ express mũgĩthiĩ kũgwa John F Kennedy rĩ wakinya hau rĩ ũgĩthiĩ handũ hetagwo POE point of entry. Wa ndema biũ. Ndema biũ. Ũgĩthiĩ gũtonya point of entry ũkerwo ũka ũkatio ma he Nĩ kĩndũ ndaiguire perfume. he kĩndũ. Nĩ ndaiguire perfume. Perfume ya kũndũ kũu nĩ ndamĩiguire. Ndamĩiguire? Ĩĩ ndarĩ rĩrĩ. Ona rĩu ĩno nĩ border ya Israel, ĩno nĩ ya Egypt. Haha gatagatĩ nĩndakĩrire. No wakĩrire? Ona ngĩcachwo nĩ andũ a Israel. Ĩĩ. Ti a Egypt. Ĩĩ, ma gatekeepers. Nĩ manicachire. No sach, magĩkũhũra tero. Na Magĩkũhũra tero. Magĩkũhũra tero. Ĩĩ. Rĩu nĩ Na ngĩikarĩra itĩ ciao. Ũgĩikarĩra itĩ ciao. Na ngĩkĩmageithia. Ũkĩmageithia oro wega. Nĩngeithĩtio nĩ andũ a Israel. Oh, nĩ mageithĩtie? Ĩĩ. Yo, And I okay. enjoyed their perfume. Yes. Karĩara kega. Ĩĩ. Red Sea. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. No ndakorire. No rĩu kuma hau. Ndakorire gatekeepers. Ũgĩkora gatekeepers. Arĩa moigaga nĩ mekũrekwo ũthiĩ no ndũgakinya. Matwĩrire tũtioine. Atĩrĩrĩ, wathiĩ ona kaba ũgĩkarĩirio gũthiĩ. Nĩ kaba mũngĩnjĩrire tũtioine na andũ acio twĩ nao Kenya. Ĩĩ. Gũkĩra mũkinye. Mũtwĩre tũrĩa na tũtiũaine na twĩ. Ah, kau nĩ kega atĩ nĩo marakũiguithia ũyũ ndũmũĩ Ah, na mũtiwaine aĩ. na ũrĩ mũgeni watuĩka stranger. Tũtũraga na Pastor Ngaruiya Kenya. No twakinya kũrĩa tũtiũaine. Mwatuĩka mũtiwaine kũringana nao mũtiwaine na mũgaseparĩtwo. In fact tũroneka tũhana strangers. On- Atĩ we rĩ ũyũ Waruta- umetoa huyu wapi? Mwautana nake kũ? Mwautana- nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ acio nĩ makoragwo kuo in life, in every dispensation, in every blessing. Handũ hothe ũthiaga hena kĩrathimo nĩ harĩ mũitũ wĩigĩtwo ho na kwanja ndũkoragwo na haraka magere mabuku ta niĩ. Ĩkahora. Arehe karege kwandĩka o getha ũndirĩo. That's number one. Nĩ kũrĩ mangĩ matakoragwo kũrĩa ũthiaga no kũrĩa ũthiaga destiny. Nĩ kũrĩ gatekeepers kũrĩa ũthiaga na nĩ kũrĩ ingĩ ũtanakũra na kenya mbeca njeri cia kũrĩa ũthiaga. Nĩ kũrĩ gatekeeper mũthuri ũmwe rĩ na nĩ egũtũhe ũhoro ũcio rĩ nĩ aregete gũkorwo na soja na akamwĩra gũkũ gũtigatonya mũndũ gwakinya thaa cigana. Thaa inya. Thaa inya. Gũtika. Gũtikana no korwo nĩ ũiguaga ũigue kinyi na ndikanecokere, otherwise no ĩkorwo ũgĩthiĩ na ti kwanyu ũrete njera. Ĩĩ. Ũgakinya ũcũrũ no ĩkore kinya to gũtikana tonye mũndũ. Menya ngari iria ciĩ kũu nĩ cia goro. Kũngĩkĩingĩra mũndũ Kũngĩkĩingĩra mũndũ kwage ũndũ we nĩwe responsible. Nake ũrĩa werirwo mami mathai biũ erwo ũguo mwene wĩra agĩthiĩ agĩcoka oe Kĩndũ gĩa bata ariganĩirwo gĩabataranagia handũ. Akĩkora he kĩndũ atĩ gĩa bata na ti gĩa soja nĩ gĩake mwene wĩra ũyũ mwene kambuni ĩno agĩka atĩa? Na soja nĩ mũki. Nĩ mũgeni. Akaheo instruction nĩ mwene. Mwene agacoka agabatara kĩndũ thĩinĩ. Mwene ũcio mũmũhei watho rĩ agoka we mwene. Past thaa inya. Past thaa inya no igĩte gũtigatonywo past thaa inya we agoka past thaa inya. Hĩndĩ ĩyo soja ona ndakũmenyaga. Soja akamwĩra hapana, nani huyo? Ni mimi. Hapana, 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 uende ama nikukate na no agũteme. Ĩĩ. Reke ngwĩre mũthuri ũcio ũgaikara nja kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ ũgatĩra kũrĩa ũkwendaga gwĩka ũgatĩra rũciũ ũgoka weciria kũmũraga kana ũmũnine rĩ ũcio ũkona nĩ wega ekaga tondũ gũtingĩiywo ona Ndĩrabatara. ndĩrabatara. So nĩ kũrĩ mangĩkimba mega na nĩ kũrĩ moru magiragio kũre na mangĩ matũmaga ũkũre makagirio ũtonye. Nĩkĩo wonaga mũirĩtu nĩahikaga kũndũ endetwo nĩ mũthuri mũno na gũtirĩ hĩndĩ ndĩrĩ njega na mũthuri mwega cianacemania ũkendwo nĩ mũthuri guo mũno wathiĩ gũkinya kũrĩa ũthiaga destiny-inĩ kũhika wakora mathaini rũ ũhana nyina wa caitani ũhana mathaini rũ wa caitani yani ũhoro ũrĩa mistreatment ĩrĩa aragwĩka ruo nake rũrĩa arakũgereria ũkarigwo ngai ũyũ nĩwe wathire maternity akĩrigithatha mũthuri ũyũ wakwa nginya ũkona ngai tacenjia ona ũngĩũria mũndũ ambe gũcenjanĩrio mũriũ no uge nĩ mathaini rũ uge niĩ nĩ njũĩ na ngai nĩ mũira maĩ mathaini rũ marĩa acenjanĩrio mwana ũyũ tiwe ũyũ tiwe mathaini rũ wakwa. My husband no anga wa kũgũrwo kana gũcenjanĩrio thibitarĩ-inĩ hau raini-inĩ tondũ matihanaine ona hanini. Ũgakora atĩ harĩ mũndũ waigirwo kĩhiko-inĩ gĩaku mũthuri akwenda wĩtagwo sister cia mũthuri sister in law na matiendaga gũkuona kana gũkũigua. And I'm telling you angĩkorwo harĩa ũrĩ hatirĩ gatekeeper mũndũ ũgiragia ũtonya na ihenya ũgekagĩrĩra mbaria ndũgathiĩ na mbere nĩgetha wone kanya ga kũhoya ngai angĩkorwo ndũrĩ na andũ ta acio then hau ũrĩ tiho destiny hau ũrĩ Ndũkuhĩrĩirie. tiho destiny hati Jesu we mwene arĩ na magatekeeper metagwo arutwo na nĩtũgũthoma ũhoro ũcio na thĩinĩ wa Mathayo 19 verse 13 tũngĩaga gũthoma nĩ kwandĩka hau nĩ ũndũ wa mahinda atĩ Jesu we mwene akiuga rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ na arĩa na good faith rekei twana tũke kũrĩ niĩ tondũ nĩendete twana tũu na agĩcoka we mwene ona harĩa angenagia mũthuri heretwo atĩrĩrĩ then were there brought unto Jesus little children. Jesu agĩcoka akĩreherwo twana tũnini. Nĩ kũrĩ children na nĩ kũrĩ little children. Tũtũ tũnini mũno. Tũtirĩ na ũru. Tũtingĩkorwo na bunduki. Tũtingĩkorwo na mũrimũ. Tũtingĩkorwo na waganu kana ũndũ mabangĩire mwathani. Tũ mũndũ very innocent. That he should put his hand on them. Nĩgetha amahe impartation. Amaigĩrĩre amahe kĩrathimo. Nĩwaigua? Nĩwe wameta. But hagĩkorwo hena gatekeeper matũraga na mwathani magĩti kũmi na maya Merĩ. na merĩ tũmetaga arutwo no marĩ andũ mbaria cia kũgiria arĩa mwathani endaga gũkinyĩra makinyĩre mahana protocol ĩno ĩrĩ tũkorwo na maaca biũ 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 aca biũ na ĩmathaga kanitha maaca makamũgiria. Tũrĩa kũma discuss handũ. Tũrakarĩte mũno. Matũ macio maaca macio. Maaca macio. Wego. Tondũ he mũndũ wĩrĩga gwĩkwo kĩũndũ handũ twarĩ nake. Ngĩconoka ndĩ harĩa Na rĩu ndaikarire. reke ngwĩre atĩ Ngĩconoka. Kirigwo we. Na rĩu mathiĩte ũteithio. Twathite gũtwara ũteithio. Gũtwara ũteithio, no mo matirakũrana makĩtikipa. Na reke ngwĩre thĩna wao, no matũmio mene handũ tũtagacoka, na hĩndĩ ĩyo mwene kuo ndarĩ na thĩna nawe. Ũyĩ mama. Rĩu ona nĩwe ndaiguĩrĩire tha. Mwene kuo i ta imagine ũcio ũrakũrigicĩirie, andũ acio mũnyuaga nao, andũ acio mũrĩaga nao, andũ acio mwĩkaga maũndũ nao in your circle of friends, nĩ harĩa andũ ma gatekeeper mangĩigua nĩ wenda kũhikio, makore boy ĩyo, makore ndakwĩra wini ndũkahikie. Narĩ Wini korwo ndũkahikie, narĩ korwo mawaikara wĩ kaba ũikare, kaba ũhikie cũcũ wao, kaba ũhikie cũcũ witũ, kaba ũhikie gabũri. Yani ara diesel araendirĩirwo akarutwo reri-inĩ. Na nĩgetha na metuaga na andũ acio no makorwo marĩ close na ithuĩ mũno. Na nĩ ngwarĩria mwĩroreri wakwa na ũnjĩtĩkĩrie, barothi, tondũ athoma macino ndikwaria rĩngĩ, ndĩrandĩka nini mũno, less than 15. Ngwĩre ũndũ ũyũ, ndamũthaitha kuma we barothi, kuma aya twĩ nao studio, kuma acirika akwa, kuma anene a kaunti, kuma mũthamaki wa bũrũri, kuma arata na anyanya aitũ, nĩ ngwenda kũmũthaitha mũtikanarĩane mũno. Kũrĩana mũno nĩ kũhocana, nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nĩ kĩndũ twĩ thĩinĩ wa twĩna kĩndũ gĩtagwo covalent bonding, covalent bonding na ionic bonding. Ndikwenda gũtonya ho tondũ kĩmunda nyitĩte kĩndũ kĩho gĩtangĩgweteka mbere ya andũ agima, kũndũ kwenda difference. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ compound elements na nĩ kũrĩ compound solution, igatukana element A na B cigatuka kĩndũ compound, na nĩ kũrĩ ingĩ simple. Angĩkorwo nĩ simple, no icoke ciumane, ũnyite oxygen na hydrogen cirehwo hamwe ithondeke water, ũke ũrehe mwaki kana kĩ cirekanie ituĩke oxygen na hydrogen. Nĩ kĩndũ kĩnyitanaga na no kĩeherane, nĩ ta mbembe na mboco, no ũtukanie ũcoke weheranie. No cai wa macani na cukari, ndũngĩrĩreheria cukari ũtige cai. Wĩtagwo separate. Wĩtagwo separate. Nĩ kũrĩ chemicals inyitanaga igathondeka compound ũtangĩandu, ũgathondeka compound inyitanaga igathondeka a carbonate, carbon plus oxygen igathondeka carbonate ũtangĩandu ituĩke carbon. Tarĩu chemical iria ithondeketwo igatura gĩkombe gĩkĩ, ndũngĩhota gũ-separate. Ndũngĩhota gũ-separate ona hanini. Nĩ cianyitana cituĩka kĩndũ kĩmwe tu. Ndamũthaitha, mũngĩkanyitana na mũrata waku, mũgathondekaga a simple solution, kĩndũ kĩngerekania. Mũtikanathondeka compound solution. Ta wĩyũrie, mũthondeki wa gĩtĩ, nona thaa ici ngũteithie barothi, nona gĩtĩ gĩnjikarĩire gĩcinĩirwo, gũcinĩrĩrwo, gũcinĩrĩrwo biũ, kuohanio, ingĩenda gũkĩrutania ndĩkĩrutanie, nĩ ũguo gĩtigacoka gĩtĩ rĩngĩ. Cuma ici no nduĩkire nengere ihĩĩ itwarithĩgie maithikiri, no kwa hena rũbaũ ndĩruoe rũkaruga irio, rũgakie njiko. Sturu ũngĩmĩrekania kana deski, twathomaga nacio primary, deski wakora nginya nĩ njohanie na joint twĩtaga mortise and tenon joint. Ah, mwaki wa. Dovetail joint. Ndingĩrikana he maũndũ macio we. Na hĩndĩ ĩyo yohanio na mortise and tenon joint ĩno yathondekwo irima, ĩno yathondekwo handũ ciarikana, yacoka ĩtanarikana rĩ, ciĩkĩrwo nguru, sawdust glue, ciarikana rĩ, ciahũrwo mĩcumarĩ, yani ciarĩana thabarĩ ithatũ: kũrikana, nguru na mĩcumarĩ. Sturu ĩyo ĩngĩhĩtia ĩkerwo nĩ mũndũ yumane yunĩke, mbaũ icio nĩ kunĩka ciunĩkaga ũndũ itanjaka sturu ĩngĩ. Mũngĩhacana na mũhiki mũno, rĩrĩa mũkahĩtania atũmĩtwo kwĩ gatekeeper, kĩrĩa arĩkaga, ndagagũciarĩra moko mahana ũguo, ndagagũciarĩra, ndarauma harĩ we, ndarathiĩ kũndũ kũngĩ, ndaragũciarĩra, akageria ũciarithie ũngĩ. Ndahika gwaku na ndarenda gũthiĩ kwani kona mwingine aregeire haha. Ndarahika, ndaragũciarĩra, ndareherera angĩ ekĩrĩte njamũra, na nginya mandĩko nĩ magirĩtie ũhoro wa arĩithi marũgamaga mũrango-inĩ, matiratonya, makagira mũndũ ũngĩ atonye, nĩ ma gatekeeper. And in every walk of life nĩ ũkoragwo nao. Unfortunately, nĩ tũrutaga njaga mũno, tũkera andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Ona hiti nĩ yarĩirio nĩ mũini wa rwĩmbo rũmwe itekũgweta haha. Ndũ. Kĩrwo agiria ng'ombe ĩrĩe mahuti na ndwĩ marĩa. Mũharatĩ-inĩ. Na ndĩrarĩa ndĩracora Ona mũndũ. mũharatĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ ng'ombe icio nĩ kĩndũ rũhando makoragwo mũharatĩ-inĩ hĩndĩ ciothe, makagiria na Ngai nĩ mwega, nĩarendagia ma gatekeeper. Angĩkorwo harĩ atumia manyuaga indo nĩgetha matikohe nda, makanyua, ma gatekeeper meho, ma gatekeeper. Nĩ kũrĩ ma gatekeeper, ĩĩ, agathecwo haha, gekĩrwo gatekeeper, athiĩ na mbara nacio. Angĩ na kũmeria rũcinĩ, angĩ nĩ morning after. Ũcio nĩ soja wa morning shift ya rũcinĩ, nĩ macoja marĩ shift. Nĩ kũrĩ wa shift ũtukũ, ũtukũ agĩthiĩ akarengera wa Shift ya rũcinĩ. thaa 8 wekũingĩra. Rĩu akwa atĩ hwainĩ agĩthiĩ toro nĩ ahũthĩra macoja meho metagwo mĩbira rũcinĩ, tondũ mĩbira rehe thĩna. Arũma mangĩ mameragia ũguo morning after, macio nĩ macoja ma rũcinĩ, macanganagia na shift. No Ngai angĩenda mũtumia ũcio agĩe na mwana, ona wĩna macoja mwĩrĩ, ona wĩna ma goalkeeper marĩa metagwo Oliver Kahn, wĩna ma goalkeeper, wĩna ikuĩro. Ũkuĩte tarĩ ngari ĩho njũĩ ĩ rwĩmbo nginya ũrĩ rwĩmbo na ngari nĩkĩ kĩa goro. Yani ũkuithĩtio rwĩmbo ũguo kainamio tarĩ ngari nyithagio maĩ ĩkĩrwo magũrũ ma sport. Ĩ screen ĩ nginya Ah. ndambo ĩno. Wambia No kũra. no ngari ĩyo ĩigana na screen. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Nginya ĩranyua Mũndũ- screen. Atĩ- nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo Ĩ. nginya na thĩinĩ kũrĩ andũ matonyire in your circle ya harĩa ũrutaga wĩra True. na makĩ make sure nĩo magiragia mũndũ atũme develop. He point Ũheo promotion. He point ngwandĩkĩte. Na nĩ tũmĩthomire. Kana hihi ndũnamĩona. Niĩ ndikũmĩonete tondũ ndatinda barabara ngĩthiĩ. Ndauga atĩrĩ kũrĩ andũ mendaga ũtũre wĩ rungu rwao Ehe. nĩgetha ũtũre ũmabataire. Ĩhĩ. Ndamera wĩmenyerere andũ wamona. Ehe. Na andũ acio wamona. Ta imagine na Ngai kĩrĩa tũkwenda gwĩka, first of all nĩ atũhe roho wa gũkũrana tondũ these people are so close to us. Reke ngwĩre, mũndũ ũngĩigua ruo na ũru mũno wa barothi gũtuĩka kĩndũ mũno makĩria andũ othe nĩ niĩ, because I'm so close to you. Nĩ tũraine mũno, twanarĩa hamwe, twanathiĩ kũndũ kũingĩ hamwe, twanaumagara, twana share maũndũ meho delicate. Ingĩenda gũkũnina barothi no ngũnine so easily. We ũngĩenda kũnina ũtuĩke atĩ nĩ mbia ndĩrarire cia kanitha anga ndĩragũra cati ya ready, ũmaigithie tabaka no makũigue kũngĩra kũngĩra mũndũ ũngĩ ona harĩa mũndũ ũngĩ ring. Ũngĩkorwo andũ acio ũkorwo wĩ close nao, tigaga kũmonia njegeke cierĩ. Sometimes we open up so much tũkenegera kũrĩa andũ tũramenya nĩo mena itheretere caitani. Ngai arotũhe the discerning spirit tũhote gũkũrana nĩa ama na maheni nĩgetha twĩmenyagĩrĩre tũtikamonie njegeke cierĩ matikaratũnine, nĩgetha tũmakanie harĩa andũ matendaga ũmenye harĩ ũndũ ũngiuga, harĩa andũ matendaga ũmenye harĩ ũndũ ũngiuga. Ndũkanoimagare ũtuĩke free. Ĩ ona kũrũgama ni handũ ndatũrĩte ndikwaria mũno, warũgama waria ũkera ti ũndũ ũkugaga, warũgama wahoithia ũkera ti ũndũ ũyũ no kwĩrĩ. Ũngĩikarire. Atĩ warũgama wahoithia kwarĩrwo ũkera ti ũndũ ũyũ no kũhũrithia andũ iringi no gũtirĩ ũndũ ugaga. Na hĩndĩ ũhoete. Ona ndirĩ andũ mekũrĩagia kĩ. Ii, ma wĩra Gũtakĩrĩ wake ũndũ rĩ. ekugĩte niĩ. Ĩĩ, no kũri no kũringithia andũ iringi gũtirĩ ũndũ oigaga atĩ ona gũtũma andũ maiguĩre Jesũ tha gũtirĩ ũndũ wĩra wakwa wa kũigithĩria andũ Jesũ tha. Kĩmwathani agocwo, Jesũ akĩhorwo kĩiguithio ruo kĩhorwo iboko tumia makambigua kai mamũria kĩ na ndagĩka oro ĩyo harĩ kĩongo bia ya mĩigua ui mwana wene agĩcoka agĩthecwo mbaru na itimũ nĩ ũndũ wa mehia matarĩ make nĩgetha we na niĩ tũkonekana. And as if that was not enough, ariũka mũthenya wa ĩtatũ, akĩhaica igũrũ kiuga nĩ ngacoka na ndamũtigĩra mũteithia. O arĩa mamũhũraga na ũmwe wa arĩa mamũragire mamũtheca mbaru akiuma marĩ na thakame handũ herĩrĩrie mũndũ ũcio akĩhonio nĩ ũrĩa we ahũraga. Wendo ta ũcio mwawonete kũ? Ti nyũkwa kana thoguo nĩgetha mekũhonoka othe. Ti kwenda kũhonoka, nĩ kũiguĩra mwathani tha nĩ ũrĩa ahũrĩte mũthuri ũcio. Rĩu niĩ nderagwo atĩ nĩguo njĩkaga. Rĩu watuhia ũguo rĩ, ngĩrwo gũtirĩ ũndũ njugaga ndathiĩ kũhunjia atĩ wangĩoya maandĩko ũguo hunjie toguo ndambia kũheana haha atĩ no tũrũgano heanaga. I don't make sense. Awe no tũrũgano heanaga, gũtirĩ ũndũ ũhunjagia. Na ndethikĩrĩria ngĩona tarĩ ma ngĩ-internalize itekũmenya nĩkĩ goalkeeper gĩtendaga ngagĩa na kĩndũ gĩtagwo gĩakwa. And I'm telling you, ndetagwo hunjie ndarũgama ngacĩki ngacĩki ngaikara thĩ watũraga ũnjĩtaga we njũke haha ũkora tarĩ matharau nĩ kũremwo nĩ gũka tondũ agĩthiĩ na kũu karia mũcene nĩ akamenya nũ ũcio etaga kama kama tondũ ndiũ ũndũ njugaga nginya rĩrĩa ndokire ũkĩnjĩra mũthuri ĩ nĩ waria wega ngĩmaka. Andũ aya matũmĩrĩria harĩ mũndũ ũtendaga ũmenye harĩ ũndũ ugaga nĩgetha ndũkanatuĩke free ũthiĩ ũgatuĩke ũtũre wĩ ngombo yake nĩgetha matwendagĩrie raithi kĩrĩa gĩ gitũ maratwenderia raithi mũno na ũndũ maratwenderia raithi gũkĩra kũrĩa kũngĩ no no ithuĩ maratwenderia, so it is just useless. Agĩkuonithagia ti gĩaku nĩ kĩra. Ĩĩ, ti gĩaku. Ona nĩ gũgũteithia. Nĩ gũteithia ĩĩ o biũ biũ ũgaikara ũguo mũno gatiri barothi nĩ angenia mũno. Rĩu kĩrĩa ngwĩka indo ici ngiri ici 50 nengera barothi nĩ andathima mũno, tũmaĩ tũtũ nengera barothi nĩ andathima mũno. Ũrĩa wanengera maĩ anengere barothi tondũ nĩwe mũnene wa barothi anengera maĩ rita ĩmwe akanyua thiri kuota akũnengera kuota na kwĩra nĩ ngatho ndagũkũrĩha nĩ ũkũrĩha ndakũrĩha nĩ ũrĩa wĩkĩte no mauma maku me mothe ona anyuire nuthu no akũrĩa atĩ nĩ wega gwĩka nĩ gĩkĩ akũrĩha nginya rĩrĩa mũkamenya. Ngai aromũhe discerning spirit, roho wa gũthathaũra na gũkũrana nĩgetha ũmenyerere ndũkanae kwĩneana kũrĩ mũndũ agũtware ruo-inĩ. So ndaria atĩ hema goalkeeper, hema gatekeeper maigagwo handũ tereke thoma maandĩko ĩ tondũ time njũĩ nĩ yathira na ngũthoma hau nĩ twathoma hau hakĩrĩa reke tũrĩkie haha tũgũthomaga. But Jesus said, "Suffer little children and forbid them not to come unto me, for such is the kingdom of heaven." Ta imagine aya maragirio gũka nĩ we nĩ ũthamaki kũndũ kũingĩ tũhingagĩrĩrio na nĩkuo gwitũ na ũkawaca kwanyu mũtingĩtwarithia ngari na ũrĩa ũrakwĩra ũguo nginya nĩ yake nĩ yaku ĩyo enayo. Ta imagine kũrĩ mũndũ tũramistritagwo ũmũthĩ. Na kĩrĩa ũramisiri tũkagirio wĩgwatĩre kĩarĩ gĩaku. Vashiti arĩ na mũka na mũthuri, na mũthuri arĩ nake arĩ mũthuri wa Esther. No Esther karĩ ka house girl. Gakĩruta wĩra mĩaka 5, mĩaka 10, ge ka house girl kega gatekũmenya aya karathondeka Vashiti na Asurehusu marĩ erĩ ti mũthuri na mũka, nĩ mũthuri na njangiri. Tondũ rĩrĩa Ngai araikũrũkĩire Vashiti agĩteo gakĩhika kwa mũthuri arĩ o wako. Kĩimathi gatungataga mũthuri wako arĩ mdosi. Yani handũ ũngĩruta kaũndũ na harĩ haku. No he mũndũ wĩho kĩgoalkeeper kĩa Oliver Kahn gĩtũra kĩnyitaga mĩbira yothe ndũgascore nĩgetha ndũkanoime mũciĩ, ndũkanainũke wĩna kĩndũ. Kũrĩ mũndũ wĩho ona ane rũraya, kũrĩ mũndũ wĩ gĩcagi mũrataguo wa nyũkwa na atũraga amũiguithagia ũru waku atĩ ona nĩ mũgana maratungatirwo na abasq na agathiĩ na gũkũ kĩmũnyũ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ nĩgetha athiĩ ngurunga handũ nĩgetha akoima na raini ya Rinae QD na no njega raini icio no akorwo ti Ngai ũheanĩte. Ndakwĩra o kũu matũhenagia na magatũhakĩra gĩko na magatũthũkĩria rĩtwa, oro kũu nĩ magacemania na mwene rĩtwa rĩtangĩthũka, ũrĩa wĩkĩrire rĩtwa rĩake gũkĩra kiugo gĩake na kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Ngai nĩ agacemania nao. So arutwo maraga ciana mũtigoke, ciana ikemena tondũ ciana cina mamira ihĩtithiaga ũthoni no acio. Na hĩndĩ ĩyo aciari maingatĩrwo ciana itikahake mwathani gĩko, itikagie mwathani. Mwathani nowe ũĩ ciana ici iraingatwo gũkũ, iraingatwo nĩ kwao tondũ atĩrĩrĩ makĩgiria ciana cioke kwĩ mwathani. Mwathani akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndamũkũma thengai, rekei moke nĩ tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wao ti wanyu. Arĩa makũgiragia ũthiĩ handũ hatikorwo he hao nĩ haku, no nĩ makũgiragia ũtonye. Ngai arotũma tũgĩe na mwathani ũngĩtwarĩrĩria destiny-inĩ harĩa ĩrĩ. Ngai arotũhe mũndũ ũmwe kũu wendaga kũgĩra tenda barũthi, kũrĩ mũndũ wĩkũgiragia ũheo tenda, na mũndũ ũcio ũragirwo ũheo tenda ndaramenya nginya Ngai nĩathanĩte tenda ĩyo nĩ yaku, no nĩagiragia ũgatonya. Tũgire nĩ hana ngui, ngui nĩ njũru gũkĩra mwene, no ũrege gũthiĩ kwa mũndũ tondũ wa ngui nĩ yagirio ũthiĩ, tondũ yo ndĩrĩ na rũtha rwa gũkũhe nginya ũke na mwene ĩgũkũgĩre atĩ yo ndĩkũrĩtio nĩ mwene kana hena mũndũ ũroka. No kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ onacio irĩaga matigio. We ũkarĩa nyama, warĩkia kũrĩa nyama kũu mũciĩ ũcio rĩ, matigio mawatigia mahĩndĩ rĩ, ngui ĩrĩa ĩkũgiragia ũtonye rĩ, nĩ mwekarĩa. Na ndĩũĩ ona Ngai nĩagatũma onayo ĩkaingatithio tayo. Onayo ĩraikio ta guno. Taigue onayo ĩkaingatithio tayo. Ndũngĩcoka uge ũguo twĩ live. Ndũngiuga twĩ live TV. Ĩkaingatithio o tayo. Ona hakũgĩa. Onayo mũnyama ũcio ũkaingatithio o tayo. Na gatwĩra gatekeepers. Ĩ makerwo ehehera. Ũyũ nĩ wa gũkũ. Ĩ ti matigwo merwo. Kahĩĩ kamwe ga gwitũ nĩgetha ndĩkie ũhoro ũyũ rĩ, gathire nĩgetha thome maci ĩno. Moyoka kwĩ ndĩ moyoka na akarehe iria na ndanyua iria rĩarĩ na kĩrĩa rĩ na tũhĩĩ, ndanyua rĩa kairĩtu ndigatuĩke kairĩtu kũngĩ nĩ karia ka basketball ka netball ndianyuaga na nĩ ũgũtindĩra na wĩna karia to kena kairĩtu igũrũ ndĩrona nginya kena kena nginya cũcũ, ndĩrona nginya kena kena nũgũ no gũkanyua to ti ka nũgũ. Yani tondũ yani destiny nĩ ndĩhunjia kĩu kũrĩ kanyamũ tu kagiragia wagaga destiny tu gũkĩrĩ mũndũ thaa ici ũkĩra Ngai angĩkorwo kahe ngari ya pink kaba ikare to pink nĩ ya hiki. Anyway, ndirĩ hau rĩu rĩ moyo kana maria gwitũ rũgongo rwa kĩgio Gatanga rĩrĩa okire na maria mũno wa gĩtuamba andũ a gwitũ kĩhumbu-inĩ makĩringa ciana ciothe ikĩringa harĩa Moi ahetũkire athiĩ ikara thĩ kĩwanja aikarĩte thĩ kĩhĩĩ kĩmwe andũ magĩthiĩ gũthara iria gĩgĩthiĩ gĩathiĩ kũguthũka o rĩmwe kwĩ Moi magĩciria security nĩ iria kĩrakinyĩra kĩiye kĩũre narĩo makĩrũga makĩnyita iria marũga makinyĩra iria rĩ makĩeherera mwathani wao kĩhĩĩ gĩkĩona kanya gagũthiĩ kwĩ rais. Ngai witũ nĩakahĩngĩca ma gatekeeper marahire president ahithũkĩrwo makamũgira kwĩrwo nginya nĩ ciana na nĩ wendete ciana kana gakĩrũgama gatege gwĩ president o makĩhĩngĩcwo nĩ Ngai magĩciria kĩhĩĩ gĩkĩ kĩagĩra iria nĩgetha kĩiye gĩtwarĩre nyina na ihĩĩ iria ingĩ magĩteng'era makĩrigicanĩria ũguo mathiũrũrũkĩrie iria na marĩti kĩhĩĩ kĩona mũthamaki nĩ atigwo wiki gĩgĩteng'era harĩ we gĩkĩnyita kũgũrũ mũhia makinye ho nĩ gĩkinyire kĩhĩĩ magĩthiĩ kuoya bunduki ndũngĩrathũkia mbere ya mũnene akĩoya yenei na yeye amepiga kwa baba yake. Jesu ũguo Jesu ekire ũguo Moi ekire Ngai arotũma harĩa destiny cianyu irĩ hagakorwo na mũthamaki ũgakũmenya mbere ũgirĩtio gũtonya nĩ maroho ma ndaimono marĩa moigaga kwanyu mũciĩ mũtingĩhika kwanyu mũciĩ mũtigathiĩ rũraya mũcoke mwena kĩndũ kwanyu mũciĩ mũtikaiga kambuni kwanyu mũciĩ mũtigakuo nĩ ngari tiga haci mũkĩinũkio mwĩ maiti. Ngai arogiria nĩgetha one day Ngai wanyu akarĩo na nyuo thũ cianyu ikĩonaga. Haya maisha ni foleni, kila siku twasonga, mũthenya waku no ũrĩkinya na no ũgatuĩka okorwo nĩ Ngai ugĩte. Niĩ no ngũhenie no nĩ kũrĩ ũmwe nguo yake ya kĩhiko atarĩ ekĩra ĩini to ti mũrogi. Kĩrĩ hau. Mũiria kĩũrio nĩ kĩ? Sekendi inyanya na nukta ithathatũ nĩ kĩaheanĩte life history hana eulogy. Kĩarĩ nginya na Gĩkũyũ mũiria imesema nini? Hapana, babangu alikufa, mamangu akaachwa peke yake, sasa amefukuzwa, tumeshukuzwa, tujaenda shule, hakuta kuna chakula. Ngai. Andũ magĩthiĩ ũguo makĩotigara nake. Nĩaheo tũmaĩ arie kahora kana karia gakeneo karia gakĩonga o kahora. No unajua maziwa ya Nyayo ni tamu kuliko maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya Nyayo ni tamu kuliko maziwa ya ng'ombe. Kĩhĩ gĩkĩonga mũrigo. Kĩarĩkia akĩrwo kwenda atĩa? Gĩkĩra Moi gwitũ kũhana ũũ. Moi arũgama gĩkĩrwo gĩikare haha akiuga mwana ũyũ nĩ arorerwo ũhoro wake. Ngai arokorera thĩna waku. Ũrĩa Sara oigire, Hana oigire, ndorera thĩna wakwa ndige kũnyugwo nĩ Penina. Rorera mwana kamwana gaka thĩna wako. Immediately PC agĩtwo wa Central na DC wa Murang'a agĩtwo na DO wa Gatanga magĩtwo makĩrũgama na thurutia makĩoya mwana ũyũ ndikanaigue thĩna ũcio rĩngĩ mũrorei thĩna wao acoke tondũ kwarĩ Friday acoke Monday ĩgĩkinya karegwo thingira wa iregi yani karatonya thingira karĩ kamũthuri kahĩĩ gagĩtwarwo thingira makĩheo ng'ombe different makĩheo mũgũnda different ithe wao wakuĩte rĩ Ngai akĩmonera ithe ũngĩ tondũ nĩ ithe wa ciana cia ndigwa ciana cia ngorei na atumia ndigwa. Reke thome njehere haha Ezekiel 19 verse 13 na ndarĩkia nĩ ngũhunjĩtie kĩo kĩu no gũthoma ũthiĩ wĩke study kahora. Ezekiel chapter 11 verse number 3 hakerwo atĩrĩrĩ ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ magĩtikipa macio ihinda ti ikinyu. Ĩĩ by the way kwenda moigaga thĩinĩ ya kĩroho na matwara ma intercessor makwa ngoma ti ma Ngai nĩ ma ngoma na maiga mathuka ũcio nĩ barũthi ĩĩ arenda gũtuĩka kĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ihinda ti ikinyu nĩo matũraga maheaga procrastination nĩgetha wathiĩ kũgeria ndiru gakorwo na roho wa o rĩrĩ kuma kwega no gwathũka o rĩrĩ nĩo matũraga mahoyaga ndũkae kũheo kĩndũ ndũkarathimwo ndũkarĩhwo mũcara ona mbia cioima cũguo akarwara. Tũndaiguĩte kũrandĩka no mweri wa ĩrĩ na nĩndĩrona nĩ gũkinya ũrakinya ti ũyũ wandĩkagwo nĩ next week nĩ gũkinya aca ihinda ti kinyu ona kwangĩ nĩ makinyirwo nĩ rĩa ori ti rĩrĩ ona matirĩ maragweta ndeto icio ndũrĩ wona mũndũ athiĩte airport ndege ĩgĩthiĩ gũkũũra ũgacokithio thutha atĩ ihinda ti ikinyu oregera ndege gũtige nĩ twĩakĩrei nyũmba itũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama ũtũragio riko wona life ĩtuĩkĩte mwaki na we ũtũraga ũrĩagwo nĩ ũthũkũmaga no iriagwo nĩ mĩrimũ nĩ karĩo nĩ ageni na mĩkora na maauctionia watuĩkire nyama ũtũraga wĩ nyũngũ-inĩ nĩ magĩtikipa macio hakarĩkĩra kuga atĩrĩrĩ ngĩgĩcoka ngĩrwo nĩ roho wa Jehova atĩrĩrĩ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ aria uge atĩrĩrĩ Jehova oigĩte ũũ ũguo nĩguo mugĩte inyuĩ nyũmba ya Isiraeli nĩ ũndũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũcũranagia meciria-inĩ manyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa moragĩtwo maingĩre itũũra-inĩ rĩrĩ na mũgatũma andũ arĩa moragĩtwo maiyũre nja-inĩ ciao ndakwĩra ũũ magĩtikipa macio na marĩ merĩ ũmwe wetagwo Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia marĩ hau verse number 1 nĩ mokĩrĩ nginya na marĩtwa nĩ Ngai o atuĩkĩte kwa Ngai na marĩtwa o na acio Ngai nĩ amoĩ Ngai agĩtũma akiuga thiĩi muge andũ aya mugaga gũtũra gũkuagwo gũtikarĩo gũtikanyuo mũtikona handũ ha gwaka tigo ha gũthikwo acio matũraga moigaga mbia ciaku cioka mũthĩna ũkaga ũhana kĩrĩa ũrathũkũmire nĩgetha ithirĩre mũrimũ-inĩ Ngai nĩ amakania gatekeepers ciothe Ngai witũ aromakania acio magiragia ciana ikinye he mwathani Ngai areke ciana imenye ũthamaki-inĩ wacio acio magiragia tũtũre tũtonyete destiny ya bũrũri atĩ harĩa hothe wathiĩ nginya kambuni wandĩkwo kambuni harĩ mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra hamwe nawe na no ũgũkagĩrĩra ndakwendete mũndũ ũcio Ngai nĩ oĩ nĩ kwĩna gatekeeper magiragia tũtonye aromakania kwenda-inĩ kwa Ngai ithe ona kwa mũriũ na kwa muoyo mũtheru. Tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai witũ tondũ nĩ twakena ona wĩ nyũmba thĩinĩ nĩ ũĩ no wĩ gate-inĩ na nĩ ũĩ magatekeeper macio magiragia tũgatonya destiny cio matũcerithagĩria nĩgetha kanyakoro kahĩtũka arĩa moigaga ihinda ritũ rĩa kũrathimwo ti ikinyu no rĩa gũkua makarĩthagana nĩgetha tũkue mbere ya mũthamaki ũkĩte no nĩ tũkena tondũ hinya wa muoyo na gũtũũra ona wa gũkua wĩ moko-inĩ maku tũthengerie ma Jazania wa Azuri ona Pelatia wa Benaia arĩa magiragia tũtonye in our destiny mũndũ wothe ũrahingĩrĩrio harĩa arĩ e rũraya e kĩhiko kwa inirũ e Nairobi ĩno e kũrĩa arutaga wĩra atũraga nyariragwo nĩ he mũndũ wamũmenire atũraga mũthũkagĩria rĩtwa nĩgetha atuĩke gatekeeper atuĩke kĩhingo kĩũru nĩgetha matikanatonye ndagũthaitha meherie ũrĩa weheririe arutwo ũkiuga reke ciana ciũke ũthamaki-inĩ wao andũ aya marotonya harĩa marahingĩrĩirio no manengere ũthamaki wa meciria na wa mũhuko ona ũtonga wa maroho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you so much. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mĩarahũko ĩno. Thank you Sarah wa Ngari nĩ watũrũmĩrĩra mũno mwena Joyce Paul mũndũ gwĩtwo Joyce Mwerũ. Thank you James Kiama Terry Nyakanyaka Mary Grace Wairago mũndũ gwĩtwo Rose Wangoi. Asante Joki James, thank you Wangoi Ndung'u Rachel. Thank you, thank you, thank you. Regina David, asante sana. Nina nĩ ngwĩhoka nĩ wakĩigua ũhoro wa gatekeepers. Na gatekeepers by the way arĩa megũthikagĩrĩria nĩ wega mũlani. Na onokorwo wĩ hau na nĩ ũĩ wĩ gatekeeper, nĩ ũgiragia mũndũ ũngĩ agĩe na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩwe. Ĩtĩkĩra gũcenjia. Atanaingatwo. Na ndiũĩ nĩkĩ wa avoid kuga ona receptionist amwe nĩ gatekeepers. Gũtirĩ harĩa ũtarĩ gatekeeper. Gũtiaga gatekeeper ona ndereba wa mũnene. Reception angiuga mũnene ndarĩ kuo. Atakĩrĩ kuo. We wi we uge kuo. Na ndarĩ kuo na mũnene ndarĩ kuo na ndakĩrĩ kuo. Angĩaga kwanja reception angĩaga gũkwenda. Mũndũ ũcio ndaigua ndamũmena. Nĩ ũndũ wa ũguo tu na nĩ gatekeeper. Ona kwĩhũrithia thimũ ũguo ndaraingĩra. Ndaraingĩra. Na nĩ ũgũthiĩ. Ũkuma kũu no ũthiĩ. Na reke No mũtige kũu. Na umĩte Naroko. Na wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Isiolo. Ũthiĩte na thikũ 4. Na ndũrĩ na mbia cia gũcoka. Na kwĩre enda ukuje kesho uangalie kama atakuwa. Yokamate okay, wacha nikuachie simu akuje uniambie. Utashinda kuja kumwambia usichoke. Nginya akwĩra ũtamerithĩtie ti akũhanda. Nĩ ũkamũkora hĩndĩ He ĩmwe. mũhunjia ũmwe ndaiguire akiuga atĩ mũthuri tũtĩĩte mũno. Oigire wĩiguithania na andũ acio. Tondũ no ũtũre thaa mũnene. Na ndũkamona. Na no mangĩtũma muone. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio warĩ na soja? Akĩgirio gũtonya nĩ soja. Tondũ nĩ kwa andũ mangĩkũgiria ũtonye ona me rungu rwaku. Metagwo gatekeeper. No marome thĩinĩ wa destiny. Kaba wĩiguithanie tu nao. Right. Namba ya Reverend Mũrĩithi nĩ 0723575263. 0723575263 ĩ hau screen-inĩ yaku, koguo nĩyo ngũhũthĩra kũmũnyita, gũtũma offering yaku, kwaranĩria nake anytime, na kũmũ engage akorwo nĩ wenda kũanointĩre mũgũnda mũciĩ, no mwende kũhoya hamwe, ĩyo nĩyo namba ĩrĩ, ona counseling by the way. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mega, na especially we wĩ kũrĩa Nyĩrĩ wĩna chance njega mũno ya gũkinyĩra mũtungatĩri ũyũ. Tũtirĩ tũra set up wabici ya Nairobi, na nĩ njũĩ nayo no ĩgũka, na nĩ ngũkena tondũ no ũkorwo na nĩ tũrĩthiĩ ũguo tũthondeke wabici ĩmwe nene, tũkorwo atĩ wĩna ga section na department ũguo. That is it. Ĩni. Kenya rohingia tondũ nĩ njũĩ we ndũrĩ kĩrĩa, ndũrĩ gatekeeper. Opposite ya gatekeeper nĩ destiny helper. That is it. Ndingĩgirĩrĩria actually. I know. Koguo nĩ njũĩ nĩ ĩroka andũ a Nairobi, na tondũ nĩ njũĩ mũtungatĩri ũyũ apart from ũtungatĩri nĩ arĩ ũndũ ũcio wa counseling. Kĩu nĩ kĩheo by the way. Counseling o nĩ ĩthomagĩrwo, kĩu nĩ kĩheo kiumaga na thĩinĩ. Koguo nĩ njũĩ part ĩyo andũ a Nairobi nĩ mekũmĩbatara mũno. Thank you so much. Mwena ũrĩa ũngĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona CEO kuma kũrĩa Maryland HQ. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ngũmũkinyĩria ngeithi ciake. Nĩ twamũ discuss ihinda inene at length. Nĩ twaria ndeto ciake, na rĩu ndeto cia mũthuri cingĩario nĩ eragwo. Tondũ athuri matirĩ njukũ. Na gũtirĩ ũhoro umaga na igoti. So we discussed. No nĩ ndamaka nĩ topic ĩno twahunjia. Ngwĩciria nĩ tũnganĩte na andũ acio mũno. Gatekeepers icio. No nginya, no nginya. Athĩkĩrĩria na tũnganie nao atĩ ndingĩria Israel. Atĩ wakinyire Israel ũkĩmenya nĩ ĩno. No nake thutha ũcio atũnganĩte nao. Ma gatekeeper? Akiumagara nja wa bũrũri? Rĩu nginya nĩ Trump aingĩra iga bas. Ũcio nĩwe gatekeeper ũrĩa mũnene. Acio nĩwe gatekeeper. Atĩ baba yao nĩyo. Kuri. Karibu sana CEO. Thank you. Mwana mũtungatĩri Reverend Mũrĩithi, ndakena nĩ kũmuona. Niĩ na ithuĩ mwega ndĩna thayũ Ngai nĩamenyereire, na ngakena ndamuona ũguo, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩgaine barothi nawe mũthenya ũrĩa wa ira, mũtungatĩri nake tũrĩgaine mũthenya ũrĩa ũngĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũma tuonane. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Na karibu gũkũ rĩngĩ. Mũthenya tũtirakĩrĩ kũrĩa Naivasha. Na tũragĩa na ihinda rĩega mũno, na tũraurĩrwo mũno by the way, kũrarĩ na mbura. Ũkĩũĩ tũrĩgĩa na Ngai. Gũtirĩ project twanathiĩ, tũkakwambĩrĩria na Ngai, na tũkĩrĩkia. That's it. Koguo tũrakĩhunjirie tũrũgamĩte na maburi. Na nĩguo ũrendeka? Tiga tũrendirie, tiga tũrahunjirie. Kũrarĩ kũhunjia tu. CEO ahunjĩtie ĩ? Ndiakwetire wega. Ndũnathikĩrĩria video wega. Aca, ndiathikĩrĩria. Ũ, niĩ? He handũ ũtanathikĩrĩria. Hey, mũthuri. Tokorwo thikĩrĩria kĩambĩrĩria-inĩ, ndũnathikĩrĩria kĩrĩkĩrĩro-inĩ. Ĩ, tondũ korwo iraga ndĩrĩ- Tondũ wenda makagio nĩ kĩambĩrĩria. Ta kĩrĩkĩrĩro. Ta kĩrĩkĩrĩro. Kĩrĩkĩrĩro kĩ bata. Ona he handũ ũtanera mũtungatĩri. Tũinũkire tene mũno. By the way, kũu no tũmatho Gũtirĩ na nduma. By the way, do you know cha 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 640 tũrarĩ gĩtarũ hĩndĩ ĩyo 640 tũrarĩ Naivasha. You are becoming a gatekeeper. You are acting like a gatekeeper. No, nĩ kwarĩ tũraria. Tũrakũhe update cia ira. Nĩ update tũrakũhe. Tũtirĩ gatekeeper. Tũrakũhe updates. Yes. 640 twĩna twarĩ Naivasha. Tondũ nĩ mwarĩ gũkũra kwambata. Tondũ nĩ mwarahire safe. Ithuĩ no update tũratũhe no update tũrakũhe cia mũthenya wa ira. Ngai no mwĩhokeku tũrakinyire tene mũno by the way. Tũkomete wega mũno. Yeah, good. Nĩ mwarĩire? Rĩu korwo arĩ ho ira rĩ. Tũtathiĩ kũiya ingĩ. Ĩĩ no atũteca mũno. Atĩ ndĩraga gũka mũkona Ngai. Aca, tũthiĩ tũgũmũria. Atĩrĩrĩ. Mwarĩ kũrarĩ. Reke tũtigane na update cia ira ĩ. Tondũ tũrathiĩ cia maũndũ mangĩ. I need them. Yes, tũkwĩra ũrĩa kũrathire. Nĩgetha menye atĩrĩrĩ. Okorwo tũgathiĩ Monday rĩ. Twaitha cigana. Ũrĩa kũmenya nĩ gũkorwo tũrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrathire nĩ kũraurire. Tondũ pati ya kura rĩ no wari ũhoro wayo. Then mũcoka no gĩate mwainũka tene. Hau no watũma wari. Interesting. Na actually na kuingia rĩ nĩ tũraingĩrio tene. No mũthĩ twacererwo. No ũndũ ũrĩa bandi form ĩrĩa twahũthĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ya gũka tũhetũkĩre tũthiĩte taũni. Na tũrahũthĩrire. And to make the matter tũraingĩra nginya mwena ũcio wĩ mĩkawa. Na mũrathiĩ tene. Harĩa na time. Ona reke ngwĩre he andũ angĩ ũtaramwĩra. Na twaingĩra mũkawa rĩ no ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na makĩria ma ũguo rĩ kĩrĩa tũrarire rĩ kĩrarĩ kĩega barũngĩra nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na macio mothe mũrekire in time. Na mũracoka mũrahũra mbica kũndũ kũingĩ. Na thikĩrĩria harĩa twarĩ mũkawa no tũrarĩ no nginya kĩrĩa tũrarĩire kĩarĩ kĩega kĩrarĩ kĩega gũkĩra kĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No na nginya kumĩra nĩ tũrakora jamu no na kũrĩ ona jamu 640 ratũkũria gĩtarũ. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ ũhoro ũcio rĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũnjũkĩire mũno rĩ na nĩ mbeca njite nĩ thũ ciakwa cia gĩciaca rĩ thũ cia muoyo wakwa kũndũ kũu onakuo no ngacoka. Angĩkorwo hena kĩndũ kĩrĩa kĩrarugwo kĩrĩa kĩrĩa kĩarĩ kuo ona niĩ no ngacoka. Hatirĩ ũndũ. Naivasha is a nice place. It's a wonderful place. And I missed a lot. Mũthuri ũcio nĩ ũĩ. Rĩu ona kĩrĩa kĩramakia na no ũthiĩ. Mande tũgathiĩ tene. Mande tũgathiĩ tene. Nĩgetha gũkinya thaa 8 tũkorwo twambĩtie kwendia. Atĩrĩ ona nĩ twendirie by the way. Ambĩtie nĩkĩ mwako mũkĩ. Nĩ ndona mũtikĩendia itarĩ kuo. Nĩ tũkendia Mande. Nĩ mũkendia. Haya, mũgakĩroka Naivasha rĩ twathiĩte o kamwenda kũnjikia nja. Naivasha rĩ twathiĩte o kwa anoint na kũhinga. Nĩ na kũhinga na Thanksgiving. Na Thanksgiving. Ĩĩ. Tũrathiĩ kũhingũra ira after kwa anoint. Tũrakora nĩ manina. Kũnina kĩ? Rĩu tũgathiĩ gũcoka. Ĩĩ no gũkorwo nĩ CEO ile nyamũ icio ndekwendia nĩ ciagĩra mũno. How can you mean that? You mean it's gone. Naivasha Lakeview Gardens. Officially nĩ ĩrathire mũthenya wa ira. Wĩna bahati ngengere yakwa ndirĩ nayo haha. Na barothi yakuĩte ngengere for the first time in history aramĩgambirie ng'ara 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 tarĩ auction ya kwĩra andũ officially closed. Time is over. Na tũtanakinya flyover. Buroti ya mũico ĩrarĩhirwo ũtakinyĩte flyover. Mwĩ bara mũgĩthiĩ. Nĩ mũndũ wĩ gũkũ wa nakũu nja. Rĩu gĩthikĩrĩrie kwĩna mbia ndĩracokia. What do you mean? Ona ta rĩu by the way he mwanake ũkũhũrĩire. He mbeca cirĩhĩtwo itirĩ buroti kwĩna iracokio kwĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ reke ikara nacio njeterere kana he mũndũ ũkũ drop nĩgetha njoe. Ngwĩra ndĩroka nĩ barũthi thikĩrĩria ndĩna andũ 7 me ngĩti-inĩ metereire merwo he mũndũ maingĩre tondũ marokire rĩa mbere marakora ũthĩ irathira magĩcoka gũka mena bata nacio na nĩ ciathira. So Naivasha practically mũtinendia. Ngeretie gwetha nginya no neighbor ũcio twĩnake ũcio wĩtagwo ũguo. Ngeretie gwetha nginya kwa neighbor kana no akorwo atigĩtie buroti akanjĩra gũtirĩ. Nĩ he mũndũ ũhũrire rũcinĩ kĩndũ thaa call ya mbere ahũrire ahũrĩte ira ndinona ahũra ũmũthĩ 9:44 ndinona ndamũhũrĩra no nĩ njokire ndakora message yake WhatsApp anjĩra atĩrĩrĩ arĩa ũguo nĩ message ĩyo nĩgetha ũrona I'm Margaret Son from USA. I wish to view the plot for sale at Naivasha. Let me know when you are available. Ndona no ndĩmũhũrĩire ndamwĩra nĩ irathirire we are sorry. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kwĩra mũndũ we are sorry nĩ irathirire. No menye angĩkorwo he language wagĩrĩirwo nĩ kũmind nĩyo ya kwĩra I'm sorry nĩ irathirire. Tondũ no nginya ũmwĩre na toni ĩho ya kũmũhoreria ndagathinĩkane na kũmwĩra sorry yaku rĩ ndakaigue ũru amenye atĩrĩrĩ ũru nyuma na wendi no gũtingĩhoteka no next time try to hurry up mapema ndio best. Mapema itakuwa best. Nĩkĩo tutiracoka niĩ ngona mage kũhunjia tondũ ndirĩ kuo. Koguo na njĩra nguhĩ Naivasha rĩ tũrarĩ wĩra wa kũ anoint na Thanksgiving tondũ tũrathire kũhingũra irathira. Ithuĩ tũtinacoka kuo. No nĩ tũgũcoka kuo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe wa Thanksgiving. Nĩkĩo nĩ kũhingũra na Thanksgiving. Kũhingũra na Thanksgiving. That is mandatory. Yaani ithuĩ twambagia na Ngai. Whatever it is tũkarĩkia na Ngai. Tũkũ discuss ũhoro ũcio mũno CEO. Na tũrona atĩrĩrĩ ũndũ ũngenetie mũno. Above kwendia mĩgũnda na kĩ gĩothe andũ magĩe mĩgũnda na andũ matonge na kĩrĩ. Nĩ harĩ theme ya Ngai in what we do. Na nĩkĩo wonaga tũrĩ nginya mathaa maingĩ tũkĩaria ũhoro wa Ngai tukagĩteka mũcara mũciĩ. Tondũ ũhoro wa Ngai nĩũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ mũno and especially all of us nginya CEO. Number 2, CEO nĩ arega kũheana nginya price ya mũgũnda. Agathaithwo nginya ikie mabu akarega agatĩreke twambe twaranĩtie handũ hau. Ĩra mũndũ tũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũikarĩte ũngĩkaheana price ona after kwa no tũikarĩte ũngĩkaheana price mũno. Nĩgetha at least mwamwĩtĩkĩrie ũndũ ũcio ũcingi Ngai-inĩ. I'm happy for that. Ũguo nĩguo Naivasha Lake View Gardens ĩragĩthirire. We are sorry kũrĩ viewers aitũ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩrendia gũkorwo kũndũ kũu but unfortunate andũ arĩa matwaririe thutha ũcio tũtirĩ na gĩa kũmane. No nĩ tũramahoera Ngai mũno atĩ harĩa hangĩ tũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ rĩ kũmanyitĩrĩre ũguo mũndũ ena kĩndũ gĩake anyitĩrĩre ũguo because any time nĩ tũgũthiĩ handũ na hathire. Tondũ borithi ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ live ĩyo rĩ ti andũ othe makoragwo na mwanya ũcio wa gũtũrora hĩndĩ ĩyo kwĩ mũndũ ũkoragwo e wĩra na rĩngĩ harĩa athiĩ kũhurũka nĩho athiaga kwĩrorera. Rĩu ngwĩciria maracokire gũka rĩ nyera mũndũ aikara thĩ athiĩ kwĩrorera rĩ agĩũkaga kwa nĩ cithirire. Na hĩndĩ ĩyo video yarĩkĩtwo 2 days ago apa yathirire. Koguo rĩ nona hĩndĩ tũramaikĩria nginya link tũigĩrie link rĩ angĩkorwo wĩna nafasi ya gũthikĩrĩria tu akorwo wĩna nafasi tondũ ndũĩ bahati ĩngĩũka hĩndĩ ĩrĩkũ. Ndũĩ bahati ĩngĩũka hĩndĩ ĩrĩkũ. But Naivasha Lake View Gardens officially closed. Wow. Rĩu koguo nĩyo riboti ĩrĩa tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũcoka kũndũ kũu Thanksgiving na ningĩ he kĩndũ tũragũthagathagĩra handũ na riboti njega. Tũrakiugire ithuĩ tũrĩ a Ngai. Tũige mwaka ũyũ nĩ ithuĩ na Ngai. Ithuĩ tũrĩ a Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩguo tũrambirie na January. Ĩyo ĩrarĩ January itũ. Na ndĩnagĩa na thikũ naite. Mũhunjia tareke gũcokia hanini ngwĩre atĩrĩrĩ twarĩ hangĩ kwĩra atĩrĩrĩ 2024 ĩrarĩ njega no 2025 ĩgũkorwo ĩrĩ njega gũkĩra 2024. Na ngĩkwĩra ndetĩkia. I remember. Kĩu nĩ ndetĩkia biũ. I remember. By the way. It was a confession. Na statement ĩyo nĩamĩcokangĩrĩte. Mũno ona aranyita. Atĩrĩrĩ kambuni nyingĩ rĩ kana biacara nyingĩ rĩ ona marĩa mauga January andũ matikorwo na mbeca. Yes. January andũ matikorwo na mbeca no niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩwona kũrĩa kwĩ nduma Ngai anjakagĩria tawa agahĩtũkĩra kuo mwena ũrĩa ũngĩ inyuĩ mugaga atĩ mũtigwetũka tondũ kwĩna andũ. Ũkahanda na riũa ta ithaka. Yes. Ũkahanda hĩndĩ ya riũa na ũkagetha. Ngwĩciria nĩ tondũ njĩtagwo Isaac na tũkorwo na inyuĩ. You never know. Yes, it's possible. It's possible tũikara kũ. Nĩ tũĩ nĩ possible na ũkona mũndũ akĩiguaga. It's possible. Aca niĩ nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ possible. So the power of the name. Let me tell you mũtungatĩri. He mũndũ ũkorwo na rĩtwa ona wageria kũhoera ũkaga breakthrough. Ũkaga nginya breakthrough. No rĩu karĩtwa Isaac rĩ ti karĩtwa koru. Koguo tũkorwo tũmenyagĩrĩre mũno nginya naming. Of course. There's the power of the name. Na nokĩo nginya marĩtwa macio tũheaga project icio citũ rĩ twendaga mũno tũkamba tũkoria Ngai rĩtwa hana atĩa nĩkĩ kĩho na nĩkĩ Ngai arenda gũtũtungata na ũndũ ũcio. That is it. Na no wega no ĩre rika rĩrĩ rĩa Gen Z. Rĩa komba marĩtwa mũrĩmo. Maũigua rĩtwa rĩrĩa mwana aretwo ona rĩtirĩ meaning kana wacoka wathiĩ kũrĩ Google akwa rĩminĩte kĩndũ kĩũru mũno. You need to be very careful. Nĩ nĩ karetwo LA fire. LA fire kau nĩ kana kau kariuma mwaki. No nĩ kana karetwo Judas. Judas. Andũ nĩ ohi. Tondũ nĩ rĩtwa Peter. Peter thĩinĩ wa Bible rĩ ndiũĩ kana nĩ meaning yarĩo. Peter thĩinĩ wa Bible rĩminaga atĩrĩrĩ the rock where Lord shall build his church. Ĩĩ. Okay. Hau ndũroĩ. Ũngĩona kaũndũ ũkũ master. Karibu na ukenirie. Isaac yaku nĩ ũreminĩte we. Ah, mĩtheko. Na basi ndo basi horo cio. Johana Rĩu koguo ndũrathekaga nĩ. John nĩ mũharĩrĩria tũthondeka ikĩng'ara tũgĩa mwathani. Na kĩo ndĩ Nyĩrĩ. That's making Ũguo o mũndũ amenye meaning ya rĩtwa rĩake. Ĩĩ. That is amazing. Koguo no inyuĩ ndĩrona nĩ mũratwarana. Atĩ rock where Lord shall build his church. Make ye the way straight. Cianyu nĩ iratwarana. And after making the way straight, Rĩu kuma there will be laughter. Mũtũre mũthekete. Ĩĩ. Ũkenete. Ĩĩ. Na mwenani mũrĩhandaga kwĩna riũa na mũkagetha. Ah, nĩ ũguo. That is it. It happened January. Ĩĩ. Nĩguo njĩrĩte andũ aingĩ tũgũcemania Naivasha. Aingĩ mũno. We no tũcemanie tondũ kũndũ tũrĩthiaga mũno. Ta ũrĩa twanoiga nĩ tũgũcoka Malindi twarĩkia project. Tondũ ndĩrakũheanagia thĩ Ĩĩ. atĩ next Monday hĩndĩ ya Thanksgiving Ĩĩ. tũgakorwo Nairobi thaa 1 Rũcinĩ. rũcinĩ Monday. nĩgetha thaa 1:45 tũkorwo Naivasha. Ĩĩ. Ni kagĩũka Sunday. Na tareke makie andũ aya. Kagĩũka Sunday. Handũ hau nĩ hakuhĩ kwanja ũgerete njĩra ya maĩ mahiũ. Yes. Na warogora njamu. Nginya ũrigagwo atĩrĩrĩ andũ a maĩ mahiũ magwo nĩ kwĩrwo me Nairobi. I've never understood that place very near. Very nĩkĩo near. ũguo ndakwĩra tume Ĩĩ. 7:45 tũkorwo twĩ Naivasha. Have enough. Nĩgetha rĩrĩ at least ona tũkorwo na time tũtinakorwo na time by the way ya gũthiĩ Do you know, kũnyua. ithuĩ tũrastudy Naivasha. By the way. Twarĩkia project tũtamenyete Naivasha wega. Niĩ nĩ ndĩmĩũĩ, that's why ndĩrenda kũmũtwara that Kana tour. mĩaka ya soft ti ĩno ti rĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ bunda theri ciarĩ kuo. Kwa 1950 kĩ? Mbara ya kerĩ ya thĩ. Kana kwarĩ hĩndĩ ya mbara ya kerĩ. Ah, na cigo ndiarĩ mĩake. Ndĩarĩ kuo. Actually that road ũronire hau ũguo rĩ, Ĩĩ. barabara ĩyo yarĩ ya corrugation kuma hau gũthiĩ nginya kũndũ gwetagwo Moi Dhabi. Nĩ ũĩ bara ĩno ndĩmĩgerete ĩ corrugation back Na kũndũ gwetagwo Maraigucu. in 20 Maraigucu. 2011. Ndĩmĩgerete 2011 ĩ corrugation. Barabara ĩyo. Ngĩmĩgera rĩ, warĩ o harĩa thĩ. Well, ĩ kĩmbeca. It's okay, ona Aja. haya. No wega ndecekania nawe. Very crazy comeback. Rĩu igũrũ wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩndĩracokeria Ngai ngatho Yes. tondũ ti hinya witũ na ti kũmenya gwitũ na ti maũndũ maingĩ. Niĩ no njugire no tha cia Ngai. No gũtũiguĩra tha oro ũguo, agatwenda hatarĩ gĩtũmi ũguo, akona reke ndeithie andũ aya, Reke ndĩmeke wega. reke ndĩmeke wega. Niĩ ngĩhoya Ngai. Ĩĩ. Ũguo twahana na tũkũmũhoya na njũĩ nĩguo. Ti January tu. Nĩ mpaka December. Nginya mũico wa mwaka. Koguo ona arĩa mararĩ nacio na marendaga. Ona ĩno ĩroka no mararathimwo na magĩe. Tunaenda mpaka hiyo mtaratara mpaka mwisho wa mwaka. Sure. In Jesus name. Amen. Tũkũrĩkĩria hau, God bless you so much nĩ ũndũ wa gũcagũra kũigithia na Maryland na niĩ ndiũ ũrĩa tũgeka tondũ andũ aya rĩ matũĩ gũkĩra Maryland. Tũrenda mwaka ũyũ mũmenye Maryland mũno gũtũkĩra tondũ ithuĩ nĩ mũrĩkĩtie gũtũmenya. Tondũ ũngĩũria andũ aya nĩ a mamwendagĩria tondũ nĩ barũthi na maina. Ĩĩ. Mũgũtuĩka serious Ndĩragũte mũgũnda kwa barũthi. Atwari a maina mũno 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 mũno. Endete mũrĩithi na mũrĩithi ũke ndathimĩre. Nĩ mũgũtuĩka serious rĩu. Kwang'ana. Mũgũtuĩka serious nĩ tondũ rĩu rĩ nĩũrenda kũheana referral wera mũndũ barũthi nginya andũ matimenyaga nĩ kambuni ĩrĩkũ. So please let's build Maryland. Maryland is a brand. Yes. Na kuma rĩu rĩ nĩ twĩmĩgwetaga mũno show-inĩ ona producer nĩ ũbatarĩte karogo akaiga haha thĩ Ĩĩ, ga gakoragwo kambuni. throughout. Nĩgetha rĩrĩ andũ mamenye Maryland nĩyo ĩkuĩte andũ aya othe na Maryland nĩ yakinyire mũrĩmo. Ĩĩ. Ĩĩ mũno. Arĩa andayo nginya mũrĩmo. That is it. Tondũ hatarĩ Maryland tũtingĩhota kwendia mĩgũnda. That is true. Ĩĩ, koguo courtesy of Maryland Realtors Limited na woka Kenya cera wabici cia Maryland headquarter tondũ nĩ thaka gũkĩra Barũthi Studios. Kũndũ kũu nĩ Ĩĩ. kwega. Ĩĩ. Na nĩ accessible gũkĩra Barũthi Studios tondũ ndĩrĩ Kayole. Kũrĩa bakũgagũrwo wakinya ũkarigwo ĩ Jehova tũtũraga mũhuro ũyũ wa riũa. Ĩĩ. And the power of the name. Ĩĩ. Maryland. Alafu nĩ haha wikara reception ndwambaga kuona gwa CEO. Ĩĩ. Ndwambaga ũgatũngwo nĩ screen thaka mũno nene Ĩĩ. ũreyona Ehe. ĩna documentaries na project Na ka volume kanini. Na volume kanini And a very good ambience. Na andũ arĩa maragũcagũra hau rĩ. Ĩĩ. Ah. Ũkorio kũnyua kahũa ĩ, chocolate Kana maĩ mahiũ ĩ. Kana Ĩĩ. kĩ. Ngwĩciria mwaka ũyũ nĩmekuongerera cai nĩ ũndũ wa andũ a Ĩĩ. macani. Na yogurt. Ĩĩ, indo ta tũu na Ĩĩ. probiotic milk. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ nginya thwiti ndiũĩ kana nĩwacikora. Niĩ. No he mũndũ Niĩ he kĩndũ ũciendete mũno. He kĩndũ ndahetwo ndikwaria ũhoro wakĩo. Ĩĩ. Ĩkĩndeithia mũno thĩna-inĩ wa nda. No kuma hau ngĩrwo ndĩgũragĩre. Nĩ mũthuri mwega mũno ũcio. Anyway, he hĩndĩ akorwo na Raibina, we ndũnakorera Raibina. Ndinakora mũrigo. Ũrĩa waciwe, Eh. he hĩndĩ kwarĩ Raibina. Eh. No rĩu ngwĩciria maũndũ macio mothe macokete mwaka ũyũ. Mĩaka ĩho. May God bless Maryland. May God bless Barothi wa Thayo. May God bless JCM. May God bless all our viewers. Na nĩ wega tũcokerie representative witũ kũrĩa kwa Maryland, ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire desk ya diaspora. Nĩ tũriganagĩrwo mũno nĩwe. And let me tell you, ũngĩheo wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Tabitha, ngwĩciria no wambe ũhinge JCM Nyĩrĩ, wambe ũrute. Na atamenyaga wĩra wake nginya ũtukũ thaa 8. Ĩndĩ mĩrĩ Tabitha, ũngĩmũhũrĩra thaa ici akwĩra he ndagĩka 2 ngũrore customer ciĩna balance igana atĩa. That lady, na nĩ ngũhoya CEO, andũ maragĩria maneagwo makamaiki makambia kũheana mbia ciene na matiũrĩtie ma CEO macio. Ndirikana wona andũ acio maneagwo maiki makoiga thiĩ harĩa, thiĩ harĩa. Cio nĩ karangu. Rĩu Tabitha, mwaka ũyũ nĩ ũgũbatara gũtwarwo handũ onakorwo nĩ Naivasha. Kana gũrwo thwiti. No, nĩ CEO. Nĩ CEO, nĩ mũndũ mwega. Ugai arathimwo. Ugai arathimwo. Tabitha ngũra. Ugai arathimwo. Sina ni abarikiwe. CEO abarikiwe. Hole nĩ mwega. Mũgũrĩre no kwari thwiti. Ndega ciugo rĩu. Eh? Nĩ arathimwo. Nĩ arathimwo. Mũndũ no ate kĩrathimo ndangĩaria. God bless you. Bye bye, God bless you. Tũtikwenda niĩ ndakae gũkanja kĩrĩa kĩrĩa twa kĩrĩa kĩohore ndangĩoha. God bless you, bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya. Investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass. Irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000 icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake wĩikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ hũrĩra barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya.